Riu mundu hotaga kuma TV na gathie radio ne wa maundu maingi riu nake riu twambe twehere ciohoro wigi governance na otogo tukiugire magavana no kinyagia riu muke twambiriria kwaria cira na muthi riu mathaa maya ndina Jack Gumo karibu sana. Asante sana Derito. Uri oho? Pio. Jigua kwa Jack wa Viutravel. Yes. Karibu sana geithia andu. Asante. Ndeka mweke gaka geithie eroreria itu. Hamaritwo ni Jack Ngumo kuma Viutravel. Na Viutravel ni kambuni iria twihotaneire uhoro-ini wigi ugendi. Tutwaraga andu different destinations. Kuma guku thiini wa bururi nginya nja wa bururi. Oh yes. Ndirerwa atiriri ndui kwina andu maraheni ari aki. Oh yes. Njiragwo ati Viutravel is the best. Ni no bururi yo. Nema. Ni uhoro wa ma. Ni uhoro wa ma. Ni njega naki. Ni njega tondu ithui ongoro ni ta maundu megie standards. Ithui ni andu aria twakwira ati turenda gutwara China no nginya ukinye ku. Ongoro turenda gutwara Mombasa no nginya ukinye ku. Na ni turoraga muno uhoro wegie ongoro ni ta bei iria turakuhe na kundu kuria turagutwara tuka make sure ati hatiri handu hena any disconnect. Ongoro ni uhoro wegie gutwara andu ta kundu tugeta Singapore, Malaysia ni destination ile ingi andu ni ukuigwa mundu agikwira ihianga ni ugubatarania visa no ithui ni tuya ati Singapore, Malaysia ni visa on arrival. Gugu gikinya tukoragwo tugubangire taka tugete hari ona tanagia nginya uhoro wegie carton fare kana kwa tuguthie naja gucera ri. Yes. Rigidi na document. Yes. Nimukujethera passport. Nimukujethera visa. Nimukujira guku gutito kwina andu angitererwa maguga atiri murakora ati kwina visa na gutirarihirwo visa. Oh yes. Utheri ucio ni ukoragwo ku thiini wa Viutravel. Oh yes. Maundu maria ithu tukoragwo twikireire muno ni kiro ta integrity. Ni turamenya ati nigetha ume bururi uyu wingire bururi ungi hena masharti makoragwo ho. Tarugo ngoro ni ta uhoro wigi immigration no nginya uthi urorerwo ka document ciaku ni legit. Kiguo tumikaga sure ati ongoro ringi mundu abatie guthie kundu ta China turakuhe document turakuhe requirement iria ciothe irabatarania nigetha tugo process visa na tugagwikira visa application tugacoka twanyita certificate ya approval ugathie kwa embassy ukahurirwo muhuri. Utari uri aikorwo ndirenda hari mundu uratwirorera tondu na ndu njumaruga nturenda gutwara andu carton fare carton. Oh yes. Mundu arabatara ki and why view sasa. Oh yes. Ithu twina package twina tuthondekete ya canton fare. Canton fare ihapenaga twice a year. April na October. Tukoragwo tumikirite in such a way ati gutire kindu mundu arabatara kwihariria for so long as no ni uramiti all the requirements ni wiharirie tugutware woywo utwarwo hotelini na warutwo hotelini utwarwo canton fare. Document iria ibataranagia muno ni twaroraga uhoro wigie visa ina document ciayo kado tugacoka tugakubukira ndege iria urenda guthie tugacoka tugakuhe translator tondu one of the challenges mundu akinya China ni language barrier. Mundu aria ge China. Mundu aria ge China na ni Mukenya. Okay. Riu gakora ni urahota ku ni twahota guthondekera ati ugikinya ku already hatiri handu ina disconnect. Tugacoka ni twaragia na andu itu kuma hindi iria mundu aingira ati no atuika no arihira package iyo. Tukambiriria ogo ni ta guthondeka WhatsApp group ni tuguthondekera WhatsApp group tukambiriria gukwariria tugakwira aya ni andu aria ugathie komiti ugikinya airport ya Bayun ukoyo. Na reke ngwire Derito taru package ino ya China canton fare tondu ni tukimeholdete kwa ihinda twina nginya ona group citu twina already andu aria mathiete na ithui tatwa package icio. Oh yes. No utwire una na mbia cigana ndu no gandu makimenya. Neguo riu package ino itu ya canton fare tumiheanaga ya 9 nights 10 days na ni tukuhe breakfast tukuhe dinner na tukuhe nginya ona transfers ati wakinya ku we hena ngari tau no kore handu hana container. Yes. Na nyone mwiri wakwa ndingiukomia hau. No heo transfer kundu kungi. Yes. Riu uria twikagite ri riu hotel iria tuhete andu ni 4 star hotel. Ya kuria na 4 star hotel ya Gwanju ni ta 5 star ya guku. Kiguo mundu agikinya kuria already ni murore maundu-ini megie haria gukoma kirio kuria tukamarorera African cuisine tondu ringi mundu ni ukinya China eciria guthie kuria tuindo tungi fane ithu tumikaga sure ogoro ni kamucere ogoro ni ngima indo iria ria guku no cio guthie kuria. Yes. Na package ino tumirihagia 310 kuri andu aria maraikara nyumba-ini imwe mostly tumikutaga na USD
that is US dollar ni undu wa kuriha ndege na ki na ona nginya kuriha mwena uria ungi wa China tondu makihuthagira currency itagwo yuan. Kuga nyumba imwe ni kuga atia? Ni kuga ongorwo ringi ni andu eri mara share. Okay. Tumitaga per person sharing. Taru ngi tuge ni two directors. Ringi tuge ni muthuri na mutumia na andu acio mena kambuni itagwo XYZ Limited madiraga na electronics. Mathie kuria tukumarihia mundu 310,000 he kambuni ingi nawe kuga turatuma director omwe director de kwenda guthie gucia na mundu ungi arenda guikara nyumba yake ucio nake tumurihagia 365. Oh, 365. Oh yes. Ndegure otugithia kare ni kwina namba yanyu ya thimu? Hena namba itu ya thimu. Namba itu ya thimu ni 0703 254 254. Alichokera ringi 0703 254 254. Riu ikihurwo thaa ici? Yes. Viutravel nimekuoya? Nimekuoya. 07 yes 03 254 254. Oh yes. Ajiratire hetu maundu na haha ai twegemainie na the open door to local entrepreneurs. Yes. Kwena andu agama hardware andu. Oh yes. Riu niki giki kuni biacara cia muhirigo uriku ciikuo thaa ici? Oh yes. Kai kore kuna ni dress iria riri ndeita kiri inoro ati henie njenga. Yes. Niki kiu ingithie kugura? Oh yes. Riu reke ngwire oro igi muno the Canton Fair. Canton Fair yambiriirio mwaka wa 1957. Uguo ni nginya before independence. Ni event irehaga more than 200,000 suppliers kana manufacturers kuma thi ciothe. Na happenaga in April na ika happen in October. Riu ria mekite ri makoragwo magayanetie nyamu ino event ino. Ugakora ogoro ringi ni ta phase 1 makoragwo na different phases. He phase 1, he phase 2, he phase 3. Phase 1 makoragwo mekirite andu a manufacturing. Okay. Tuge ringi ni kambuni iria ciothe indiraga na horo wigie uthondeki wa ngari, spare parts, ki hardware icio ciothe makoragwo maciikirite from 15th to 19th ya October. Magacoka riu ningi magaklia tondu ihapenaga thiini wa Kĩgomano gitagwo he nyumba itagwo Pazu Complex. Magaklia ningi makaheana ka window kanini ugakora riu ningi ni mekira andu angi aria maradiru na maundu ma furniture, andu aria othe madiraga na maundu mothe ma interior design acio othe maka display indo iria marenda. Taka gucokera tu uga 138th yes Canton Fair. Yes. Schedule departure. Yes. Waiga irambiriria the first ni 15th. Ni 15th. Oh yes. Neno ni wagweta ni electronics and hardware. Taru ino ya 15th to 19th re the first departure. Riu ure thiu twikite tondu ni gukora hena sectors nyingi ciekiritwo hau thiini. Uguthio kore twikire hena andu aria mabati ku display ri ni andu aria me thiini wa manufacturing. Okay. Nona sector. Riu thuria twikaga ri ni tunyitite andu tuka make sure ni tukamatwara Pazu Complex angikorwo we ndiraga ringi na uhoro wigie spare parts cia ngari ukoragwo thiini wa manufacturing we na machinery andu aria the industrialization. Yes. Wacoka tugacoka tuka make sure taru he phase 1 ni turatwara andu thoko nigetha ati nduguthie tu wone indo iria ira display ni ukuingira thoko iria i hau Gwanju. Okay. Uthi umenye ati angikorwo ndenda ngurage indo ciakwa kuma Gwanju ri ndikwenda tuthie tucemanie na building ni no nyende kumenya haria rutagira wira. Ogoro ringi ni ta macini exactly. Okay. Ogoro ringi ni ta macini iria mundu ucio athondekaga kana ringi taru ni gukora most ria Gikuyu ri methiini wa agriculture. Agriculture ni gukora ina machinery iria cithondekaga taru tuge ringi mundu ni ararima mbembe tani ciake cigana ona no agure githii nigetha ahote guthia mutu na ahote gupackage endagie supermarket ini ri ni arabatara macini. Riu macini yo ni ukumiona China na bei ya raithi na ni ukuhota kuingira kwi manufacturer umenye atiriri u niguo mameassemboraga. Ogoro ringi ni tuge ringi ni ta mundu wa gu process iria ringi ni tuge ni waka marita ciaku kilo cigana ona na ni urenda kumenya the value addition. Turenda kumenya iria riri riraturehera ki no hote guthondeka cheese no hote guthondeka blue. So maundu macio mothe ni tugutwara thoko-ini icio uthi umenye ati ni suppliers ya kwa machine ino na this is how tukarehe value
he package yaku wathiĩ China. Yes. Harĩa kĩndona rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa makwa marathiĩ mathiĩte. Yes. Wagweta focus na electronics na hardware, kwĩna furniture, yes, na household items, oh yes, na textile and personal care products. Exactly. Rĩu wakora twekĩra phase hiyo nĩ phase 1. We have phase 2. Phase 2 nayo rĩu rĩ nĩyo ĩrandiru na electronics na interior design. Rĩu tuka make sure nĩ twagũtwara Pazu nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na distributors na andũ arĩa othe mathondeka indo icio, tucoke tũgũtware thoko si indo icio rĩu twĩkĩrĩte hau. Ongorwo rĩngĩ nĩ ta ũhoro wĩgiĩ electronics tũgũtwara thoko ya electronics. Ongorwo nĩ ũhoro wa furniture nĩ tũgũtwara kũrĩa tarĩu he thoko nene mũno ĩtagwo Foshan. Kũu nĩkuo itĩ ciumaga, ona andũ arĩa aingĩ ũgũkora rĩngĩ marendia gũkũ thĩinĩ. Ona ici maratwĩra atĩ cianja atĩ no cia China. Ũgũthiĩ ũkore mũndũ agũra kũu, na let me tell you kaũndũ Nderitũ. Kĩndũ kĩrĩa ũgũraga gũkũ ciringi 100, China kĩendagio kĩndũ ciringi 30 kana ciringi 40. Twenda makire atĩ itanjĩra atĩrĩrĩ atĩ iratũ ici twĩkĩraga gũkũ cia 15,000 yes, atĩ kiuma 2,000. yes. Ake ngwire nona ni tera riri ni ngona mwiroria menye university ni gwa tumeharĩrie na tũgũkorwo tukĩmera nginya date ri tera ndũ horo wama ito tau ni uragia mũndũ atĩrĩ ta ndehera muchivi nĩguo nĩ yakũhe ndetoro ũguo ta twĩre percentages cia kuga atĩrĩ ndathiĩ na Viutravel na ta ciringi 100 rĩ nĩ kĩingĩ inũka nakĩo 200 2,500 rĩu tiga ici cia package ire mbeca ire ndĩ nacio cia kũgũra indo. Eke ngwire Nderitũ na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Ni ndarĩ China o April ndathire ngĩtuĩka mũndũ shocked kũrigwo tondũ nĩ ndagũrĩte rĩngĩ ongorwo nĩ ta indo ta cia household equipment, furniture kĩ ndarora mbei iria ndagũrire nayo gũkũ ndakinya kũrũa na ndaigire rĩu ngĩthondeka retirement home ngathiĩ ngũre ga container kega ndute indo kũu tondũ nĩ gũkora rĩngĩ ongorwo nĩ ta nyũmba ũraka indo ciothe cia interior design kĩ na nĩ gũsave almost 1 million. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba ya mũthuri. Ĩyo nĩ nyũmba ya mũthuri. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ tuge nĩ ta maũndũ maya tarĩ wĩna budget ya 200,000 kana 100,000 no kuna saja ino tũgũraga gũkũ tũrenderio kĩndũ 250. Tuge rĩngĩ ongorwo nĩ ta data cable tũragũra 150 gũkũ data cable kũrĩ radio ciringi 30 kana 40. Koguo nĩ kuga ona ũngĩkorwo wĩna ciringi 100 na ũcoke ũthiĩ ũgũre indo icio uge atĩ ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wa ndege gũkuithia na kilo yũkaga kĩndũ $12. Angĩkorwo ũrenda kũhũthĩra container rĩngĩ ũrenda kũhũthĩra by sea kũrehe gũkũ ciũkaga kĩndũ 58,000 per CBM. Koguo nĩ kuga ona ũngĩkorwo ũrathiĩ ũgũre kilo 100 cia saja data cable ũngĩka economies of scale already kĩndũ kĩu gũka kwendia gũkũ na ciringi 80 kana 100 wĩna kũndĩ na ciringi 200,000 yes nĩ gũthondeka mangĩ mana. Yes, nĩ gũthondeka mangĩ mana na ũrore ona ngoro tarũ atumia nĩ ndĩrona nĩ manyitanĩte ikundi tondũ niĩ nĩ ngoragwo rĩu nĩ ngota gũtindĩka package ino na bado ndĩyo back end nĩ ndĩramenya atĩ ũũ nĩguo ongorwo nĩ ta economy ya Kenya ũũ nĩguo rĩrathiĩ. Rĩu gũthiĩ ũkore atumia nĩ manyitanĩte ongorwo rĩngĩ nĩ ta aya makoragwo haha mũthurwa makaiga kĩama gitũ tũkũhe andũ erĩ nĩ mathiĩ mamenye ũhoro ũyũ tũmarĩhĩre mathiĩ mamenye tũcoke rĩu tũnyitane ũguo tũgũre container ĩmwe tũke tũrehe gũkũ tũmatume o mũndũ na CBM ciake rĩu ĩyo ĩtagwo consolidating. Nĩ gũkora we ongorwo ndiraga na Crocs ũngĩ nake ndiraga na iratũ menswear he ũngĩ ũrandiru na cia tumia ũguo acio nĩo consolidators. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ manyitana ũũ nĩ igĩrĩra ciake nĩ maihũria container na magĩcoka gũkũ ũrĩa o mũndũ mbeca-inĩ. Na nĩrenda kwaria nginya na athuri tondũ atumia ndarora gacira karĩa magerete ta rĩu nona package ĩno twĩnayo ya phase 3 mũno ndiraga na personal care products na kadiru na maũndũ ma thibitarĩ indo cia thibitarĩ medical lab na kĩ ongorwo nĩ igacoka kadiru na ũhoro wĩgiĩ nguo andũ arĩa othe wonaga gũkũ Gĩkomba na kĩ rĩu nĩ ũgũkora ĩyo nĩyo twĩna andũ aingĩ mũno tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ĩyo mũno nĩ atumia nĩ marathondeka mbeca mũno tauta macena airĩtu the girls club. Yes rĩu nĩ gũkora mũndũ ũcio tondũ already atumia acio tondũ already nĩ mebangĩte makamenya ithu tũkorwo tũrĩ atumia 50 ona tũngĩruta mũndũ ciringi 20 nĩ twaihũria andũ erĩ nĩ twamarĩhĩra package ĩno na nĩ mathiĩ nĩ megũtũrehera idea
nĩ twamenya ongorwo rĩngĩ ndĩradirana na kĩndũ kĩna ndĩrenda diversification mĩngĩ tuge ndĩrendagia yatha kana ndĩrendagia ona rĩngĩ indo ta electronics kĩ earphone na kĩ na ndĩrenda rĩu ningĩ kũingĩrĩra ũhoro wa nguo gũtũma mũndũ njũĩ na mũndũ ũcio ndatũma mũndũ njũĩ rĩ egũthiĩ anyitithanie na supplier rĩu ũgakora na rĩngĩ ona manyitana rĩngĩ tuge nĩ gĩkundi kĩa andũ 10 acio tũkoragwo na discounted fare twĩmĩkaga sure tondũ nĩ tũhotaga kwaria na airline ĩno nĩ group fare twĩna andũ 10 tũteithiei na kũmahe discounted air ticket tukamarĩndicira rĩu ĩno 310 nĩ ya mũndũ ũmwe ĩyo nĩ ya mũndũ ũmwe ĩyo nĩ bei ya mũndũ ũmwe na nginya tegithi ĩyo rĩu ĩkuĩte kila kitu koguo thikũ ici kenda rĩ thikũ ici kenda tiga mbia cia kũgũra tiga mbeca cia kũgũra na rĩngĩ mbeca iria tũthiaga tũkarĩhĩra haha VFS cia visa yũkaga kĩndũ 8,000 ĩyo ĩrĩhagwo direct to the embassy nĩgetha visa yaku ĩstampwo icio nocio mbeca iria turaruta ta njati nĩguo tondũ nĩ njũĩ tũtige kũraga gũtirĩ harĩ ndona ta hahorera schedule ya October rĩ tarĩ 14th to 24th yes schedule ya the first phase andũ mabatie kuma gũkũ date 15 mabatie kuma gũkũ date 15 according to the flights that we have right now andũ marauma gũkũ date 15 macoke date 25 ĩyo ĩngĩ nayo maume date 23 23 macoke fast ĩyo ĩngĩ nayo macoke maume gũkũ 31st macoke 9th yes rĩu wakora nĩ ka package tũthondekete wega na tukamũcokeria ngatho tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno nĩ mũkoretwo mũgĩtugĩrĩria na thaa ici as we speak ithuĩ ona tũrorete kũhinga group 1 tondũ already andũ makoretwo magĩũka ofici magoka na nĩ twendaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa tũgakorwo twĩna mweri ũmwe wa gũbanga mũndũ atĩ nĩ tũrakwĩra visa yaku nĩ ĩraumire tiketi tarũ kwĩna andũ mena nginya tiketi ciao thaa ici hoteli yao nĩ mbuke koguo metereire mũthenya rĩu taya rĩ group 2 rĩ 23rd rĩ agĩkorwo thaa ici nĩ atwĩrorera rĩ no arĩ hena agathiĩ mweri 23rd exactly so ĩtekaga ndagĩka cigana kana thikũ cigana gũ process documentation ya mũndũ tareke ngwĩre nona thaa ici kũringana na bare mũndũ ahũra thimũ ĩno togwa 0703 254 nĩ ahũra thaa ici within 2 weeks egũkorwo na visa yake anyita visa ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩkũranĩte mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũbuka ndege na kĩ na gũtwara andũ nona tũgĩtũraga Citizen Viutravel ũigĩre ona inoro tũtũraga na inyuĩ kũrĩa ready Viutravel tũkĩnyita visa yaku ũguo ticket yaku ĩbukagwo mũthenya ũyũ ũngĩ na maũndũ maya mangĩ megiĩ ũhoro wa mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa China rĩ mau mothe nĩ tũrorete already nĩ tũramenya hoteli iria ũgakoma nĩ tũramenya irio iria ũkarĩa na nĩ tũramenya nginya ona ngari ĩrĩa ĩgagũkua ĩgũtware koguo nĩ ndigũthiĩ kũrĩa ciũra na thamaki no ngũrĩa ndoba nĩ kĩrĩa ũrĩa ndĩrenda no njuge gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gũkarĩa ĩta mũthuri mũrũkũ ĩta mũthuri wauga kwĩna nyamũ tũiguaga tũrĩagwo kũndũ kũu yes tũru no we woka watwĩra niĩ ndĩrenda kũrĩa kĩna kĩu nĩkĩo tũmĩkaga sure nĩkĩo ũrarĩa nĩ ũndũ mwega ta njate nĩguo andũ makĩmenya rĩu rĩ ndege cianyu rĩ nĩ iria ikainaginaga tũkwenda kũmenya ndege iria mũrathiĩ nacio nĩ irĩkũ yes rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndege rĩ tũrorete ndege ta Kenya Airways twĩna China Southern twĩna Qatar Airways icio nĩcio ndege iria tũkoragwo twĩkĩrĩte priority na icio nĩcio ndege iria njega mũno cia mũndũ gũthiĩ nacio ndĩ ndege-inĩ rĩ nĩ ngũrĩa kanyamũ karĩa ndĩrenda wĩ ndege-inĩ tũkoragwo tũbukĩte nginya irio kĩrĩa ũretia hau nĩkĩo heagwo no ngorwo wa gũkunda kĩndũ rĩ nĩ ũkũheoga kĩndũ ciĩtagwo mĩgagatu ta kamau gakaga harabu rĩrĩ gĩko kuma gũkũ gũthiĩ China nĩ mathaa maigana kuma gũkũ gũthiĩ China nĩ mathaa 12 rĩu nĩ handũ ingĩtirania handũ ona ndege iria tũbukaga rĩ waikarĩra ndege ũguo nĩ ũgwĩtirania ũgĩkinya kũrĩa already nĩ twakinya Bayun international nĩ airport thaka mũno na tarũ Kenya Airways na China Southern cierĩ nĩ direct flight ĩno ĩngĩ ya ici ingĩ ciothe tũngĩbuka no nginya ithiĩ kwao nĩgetha cioe andũ okorwo nĩ ta ya Qatar Airways no nginya ithiĩ Doha nĩgetha ithiĩ ihũrie andũ imatware Bayun yes ingĩthiĩ thikũ ici kenda nyone ndigũcoka ũthiaga atĩa rĩu ũrĩa tũkoragwo twĩkĩte nĩ tũkoragwo twandĩkĩte tarĩu nĩ ũndũ wa absconding hau nĩ tũroraga tũkoragwo tũrorete mũndũ ũrĩa tũramenya ũũ no nginya acoke na nĩ he document ĩrĩa tũgwĩtagia nĩgetha in case of anything no nginya tũ make sure atĩ no wacoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha tũgũ protect nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ũrenda gũcoka rĩ
nĩ tũgathiĩ kwĩ embassy tũmere no wathiĩ no gĩcoka ndukiraga tumakũrio kwĩna andũ marathiĩ makĩenda kũra bũrũri magatũmĩra ngurubu ici magathiĩ na ngurubu cia kanitha cia kũrĩa ndukiraga tumakũrio guo atĩ credibility ya Viutravel exactly na other agents iguo twikaga ithuĩ tũkoragwo tuwete nĩ tuoyaga form tukaoya details ciaku ciothe tukamcoka tuka make sure atĩ ongorwo nĩ mwena ũrĩa ũgĩkinya nĩ tuoya details nĩ moya details ciaku koguo thirikari nĩ yũĩ atĩ ithuĩ nĩ twagũtwarire kũndũ kũu na nĩ tũramenya atĩ no nginya to make sure no wacoka rĩu oro wĩgiĩ credibility hau tũkoragwo twĩ na baadhi mũkoragwo kũ ithuĩ tũkoragwo Westlands Office Park haha karibu na Safaricom building na also twĩ next to Absa Bank nĩ harĩ Absa haha utana West End between Safaricom and Absa Westland kũrĩa thĩinĩ Absa ĩkoragwo thĩinĩ onayo yes Absa back office ĩkoragwo hau okay no mũrĩ online tũkoragwo online nĩ kũbatara gũcera wabici ithuĩ ofici itũ ona ũgĩkinya ũguo tũkoragwo tũgwetereire na nĩ ofici ĩkoragwo nĩ handũ tũkoragwo ina majenzi ina andũ mena mĩtũkĩ ina majenzi nĩ tũkoragwo tuigĩria andũ wa saita gaka ndoka wa heru nĩ ndaigua ndĩ mũciĩ rĩu ũgĩkinya tũkambia kũria ciũria iria ũkwenda gũthiĩ kũ tondũ Viutravel to China tũtwaraga andũ destinations tofauti tau kũrĩngĩ wĩ Nyĩrĩ yes na ndiĩ na mathaa ma gũka Viutravel harĩa Westlands yes no hũre thimũ na more processed documents online exactly a good question reke ngwĩre Nderitu Viutravel nĩ kambuni ĩrĩa tũraheirwo kĩheo gĩa 2025 the best online travel agency globally at a global yes twina iheo icio hau na ũgĩkinya reception nĩ ũgũcikora hau tondũ ithuĩ nĩ tũrutaga wĩra nginya online ongorwo nĩ ngi nĩ ta gũkũmbukĩra ndege thaa ici he group-inĩ ndĩna andũ me Uganda processeire nginya visa na nĩ magathiĩ na ngamatũmĩra nginya ya ticket ciao koguo gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ndũrĩ na time na nĩ ũrenda gũthiĩ ithuĩ tũgũgwĩtia document iria ciothe ũrabatarania wĩihũrie ta rĩu 50% ya andũ arĩa twĩnao thaa ici acio the 50% maihũrĩtie indo cia online no ndeithĩrĩrio angĩkorwo rĩngĩ no thiĩ cyber ona niĩ mwenyewe tũkũhold a Google Meet ngũona fomu ĩno ngũhe fomu nginya tarĩu niĩ yakwa ĩrĩa ndaihũririe ngĩthiĩ April nĩgetha visa yakwa ĩthiĩ through ndĩnayo already ngũgũtũmĩra ngwĩre no ndũmĩre generic ngũtũmĩre generic ngwĩre ĩno nĩ 1.5 ĩrauga ihũria kĩna rĩu ngagũteithĩrĩria ũkanyita ũhoro wĩgiĩ ongorwo nĩ document nĩ details iria ciothe irabatarania nĩgetha ngũprocessere visa nga make sure atĩ maũndũ macio mothe nĩ mathiĩ wega nĩguo mũndũ agakorwo aroka mũndũ wa itherũ rĩ yes booking tondũ kwĩna andũ rĩngĩ makorwo na itherũ bũrũri yes booking charges nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ningĩ ũcoke wĩtwĩre namba yanyu ya thimũ tũgĩthiĩ gũtiriha yes rĩu ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ tũroraga hau mũno tondũ rĩu ningĩ tũtigũkĩenda twambie process ningĩ kwame gatagatĩ rĩu tũkoragwo twĩkĩrĩte ongorwo nĩ package nĩ yambĩrĩria ihinda rĩtanathiĩ mũno twĩtagia deposit ya 100,000 no ngĩkorwo hihi rĩngĩ nĩ ihinda nĩ rĩthiĩte mũno rĩ tũkamera marĩhe 50% nĩgetha tũhote kwenyeria maũndũ so harĩ 310 harĩ 310 ũgakora mũndũ nĩ arĩha 155 tũkambĩrĩria process yes no rĩbatiĩ gũkorwo ndarĩkia itanaingĩra ndege kana no njuke ndacoka ĩyo nĩ ĩrĩhagwo gũkiria mũndũ akiriaga a month before travel date nĩgetha tũhote gũprocess maũndũ mothe ongorwo nĩ hoteli yaku tũmbuke irio tũ make sure nĩ ciarĩhwo ngari ĩrĩa ũgathiĩ nayo nĩ ndĩhe maũndũ ta macio nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtiri harĩa mũndũ ũrenda gũgathiĩ hihi holiday rĩu ndiutika rĩu Canton Fair ngorwo ndĩrenda gũgathiĩ destination either South Africa na kũrĩa kũngĩ batiĩ kwĩbanga atĩa harĩ mwaka hihi tondũ ndĩrakĩrĩa gũtwara family December ta rĩu thaa ici twĩna kĩndũ tũreta jaza ndege nĩ one of the packages iria tũrendia thaa ici cia mũndũ ũrathiĩ Mombatha twambĩrĩrie ona gũkũ mũciĩ kwanza tondũ tarĩu twĩna kĩheo kĩngĩ by the way Nderitu kĩa the best inbound nĩ ũtarii wothe wĩgiĩ Kenya 2024 nĩ ithuĩ twarĩ the best na twĩna packages na twĩna nginya discounts cia mũndũ tarĩu twĩna ĩyo tũreta jaza ndege ya festive nĩ tũhetwo ndege nĩ andũ ta Jambo Jet tũkaheo itĩ tũkerwo ihũria ndege ĩno mũtware andũ Mombatha rĩu na nĩ tũkoragwo na ripa pole
kiguo nĩ kuga angĩkorwo rĩngĩ nĩ he ũrĩa ũbangĩte mũcara waku nĩ ũkũhota kũrĩha mbeca nini na make sure atĩ nĩ weka atĩa nĩ warĩha within that time. Twĩna Mombatha, twĩna Samburu, twĩna Masai Mara, twĩna Savo. Icio nĩcio destination iria tũkoragwo nacio gũkũ thĩinĩ. Coke rĩu ningĩ tume nja wa bũrũri, he mabũrũri marĩa matetagia visa ta Singapore, Malaysia, Seychelles, Mauritius. Icio ciothe already nĩ tũbangĩte. Cape Town, South Africa. Icio ciothe ni affordable. Yes, very affordable. Akanjũrĩria colleagues out gũkũ nĩ ũndũ wa gũkũ host. Oh yes. Gũkũ host wega. Oh yes. No discount. Fio. Gũkũ ndio ũrarwo mingi service. Gũkũ muona mwakinya kũu mũgĩkinya Viutravel mũkauga tuoka na discount ya Jack Gumo tũramũhostete na so Jack Gumo yes ati no thiĩ kĩraĩ. Oh yes. Rĩu nĩ woka rĩ tũkũikara thĩ tũgũbange wega tũkwĩre atĩrĩrĩ tukwire haha niho ino niyo package yaku na wakonta family na ki ona ongone ta family ndio gukora ona ni twakwira ciana itikuriha. Okay, yes, thank you muno. Ndero uge wetagwo Jack Gumo namba ya Viutravel. Oh yes, ni gutukoro tugitiriha na ngicokere kuria mukoragwo head office kwanyu. Thank you muno. Ndacokia ngatho mwiroreri ni undu wa gutuhe ihinda riri na gukorwo wina ithui. Ino ni hamaritwo ni Jack Gumo kuma Viutravel. Na Viutravel tugaga ni Dream Explore Discover. Namba itu ya thimu ni 0703254254. Twina ofisi igiri, ofisi cia mbere ci haha Westlands Office Park na cicio ingi ci mwena wa Githumo. Githumo ha? Githumo building area koragwo na Ramogi. Oh, Ramogi. Yes. Okay. Akigwicutuma nake ni Jack Gumo kuma kuri Viutravel na ithuĩ tutige kwera no twae kwaria horo wa andu angi ithuĩ tuwe horo igi Viutravel no tugwa kwera namba ni 0703254254 wathie kuria wakiuga nguonire kimuri una niguo ngakigia na discount ni undu wa kuruta wira ucio. Hoine tukorwo nawe thina tabara itu ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 5 turageria gwetha one of the governors tuko twinake ningikura maundu maria maragethie na mbere thina wa bururi witu wa Kenya rucio twina Mike Jenga kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Ithagumia rito Johana 3:1 Johana 3:1 rogata murata wakwa ne ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagereire na ukoragwo wena ugima wa mwiri amu ni njoya ati roho waku ni mwega gutware thiini wa studio na mugie na ihinda riega no atugira mambirie guthuri matongoria mukathura mutigacenjania mucakwe na mucakwe ka mucakwe na kimucakwe kana nguniko na mucakwe ka nguniko na nguniko mugie na muthenya mwega na Ngai wa moyo amurathime mugie na muthenya mwega.